Kwenda gukwira vanini na ndukauge ni ndecokia na gathiaga uguo riu gagagithie nginya akiuga indo iria njeganirie ne na nikio ndakwira reke ngunyite ogeni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndeni muthe thiini wa county ya Naikuru handu hegwitwo Maseno na guku kwitagwo Thubukia no ngigweta Thubukia andu bangi meciragia horo wigie mbembe angi mageciria horo wigie ngano no uri wamenya ati guku ni gukuraga kindu gigwitwo bosho na bosho ino tumitaga atia miciri na miciri ino ni thia bururi wa nanja riu umuthi mau nimo tugukorwo tugithoma na to uguo ni kwenda tukorwo tugitaukwo hihi arimi aya makoretwo magiteithio no nejo kiuria kiu ni giuka meciria-ini muno ni undu wa mana mangi maingi tutietinda chai na karara reke tutonye thiini wa mugunda tumenye ndeto ria kihana hakiri undu ungi twaririe riu ndi guku riu gwendo gukwiro vanini na ndukauge ni ndecokia reke ndonye kuocania na murimi Jambo. Salama. Kimiti is a Gitau. Ugo nugo majitaga. Nani majitaga mushiri wa ndegwa. Mushiri wa ndegwa. Uyo atago muchiri nari ma michiri na muthenya wa muthiru twi guku nigetha tutaukwo uhoro wigie urimi wa miciri twambe tumenye guku ni ku kana wambiriirie urimi guku kana hihi ni guka ukite kurimira guku na wiro gagikorwo githerema. Okay, wa mbere ngunyitire uyu. Thengio. Miciri ino tio twambiriirie nayo. Yes. Miciri ino ni hinda riu tumirimite. Riu thaa ici ni ta mwaka wa keri. Riu tugikorwo tugikurania nayo. Yoka 2017. Yes. Niguo twambanire kambuni yoka. Yambire gutuharirio kahora na tondu gitiari kindu kigeni hari ithu muno. Twaturaga urimi wigi wa nyanya. Na nyanya cigituika migunda itu ni yakihuthikite makiria. Riu ria miciri yokie tutiamihiukitie no riu ndagika ino turaria ni tumihiukitie. Hihi wambiriirie miciri na mugunda wigana atia na thabari ya kwambiriria hanaga atia? Okay, ngiambiriria ndambiririe na ka 1/8 niguo kari ka mugunda kanini tondu yakire miciri na wa gukigeria ndakigeragia ngikihanda no mukuriri ro ndagikuririe hinda riu ndeciraga muciri no ta mboco ndiamenyaga muciri ni heavy feeder ti ta mboco na nurenda ubaciriro makiria nigetha uhote gwika atia gukuhe kindu gikuhe kindu ndutiarutaga wira mbere tari biacara twamihanaga tari irio na ni andwarire hathara nene muno ngina kundu ndahanite ta ingitigana na miciri yo kumirima no hindari thiete ni twandikirwo kambuni ya twandikirire aruti a wira igituhe staff atatu na ikimatwara training magicoka makirutwo nigo macokire magioka riu gwambia guturuta kumirima. Wajira uhoro wigi kambuni na ngaigwa kambuni uko haha kambuni igioka kianjiria ukorwo ikimutri tatwire kambuni ino itagwo atia na muthomithagio uhoro wake itagwo Frigoken. Yes. Kenya Limited na ni atwandikire staffs nigetha tuhote gukuria riu miciri gi biacara niguo na baada ya training iria matwikire riu mwaka wa keri no riu twambirie gukira magioka kambuni igioka gituhe mbegu tugakuria miciri twendia miciri twamenderia niho makurengera mbeca iria cia mbegu tariu uguo wagucikia kugweta uhoro wigi Frigoken ta tutaririe ya recruitaga arimi na njira iriku kambuni yo yenyewe ndukaga kwi mundu binafsi yukaga in group muke thondeka group muka register mukagea na certificate mwa register niguo riu kambuni ikuingira gatagati riu ikauma mundu binafsi koguo na mbegu ici ciakwa kumunengera ikunengera group na yo group icoke kunengera ki arimi riu arimi moera riu aina staffs riu aria mandikitwo mokaga magoka mugunda-ini gwaku makarora haria uhaririirie magakuonia uria ukuhaririria preparation warikia niguo mamenyaga ukuhanda mbegu kiwango kiriku riria gwakinya ni uhoro wigi kuhaririria mugunda waku na ndi tondu guku ngwirora ni mbembe ndirona cie nyingi uhaririria wa mugunda ukuhaririria toria tuharagiriria ukenda kuhanda mbembe kana muciri ni uri muhaririria tofauti mugunda wa miciri no ri ngurani hanini tondu wendekanaga ukarimwo tene warimwo tene ukamba ukahia niguo wahia ugacoka riu ugacoka ugoka ugathondekwo njarumba icio uguciona cigahariririo ciaharirio ugacoka ugetha no hindo no prepare thumu ugoka ugekira thumu ugakoroga na tiri uria baada ya hau riu niho riu mbegu riu ukwirwo ni kiwango kiriku na bataraitha niriku ukuhanda nayo
na nĩ kiwango kĩrĩkũ kĩa bataraitha ũkĩhanda nakĩo. Ũgũ source mbegũ yaku kuma kũ kana o kambuni ĩno no ĩgũkorwo ĩkũrehera mbegũ? Wa mbere waririkana harĩa nĩngũkwĩrire nĩ gĩkundi kĩnengeragwo mbegũ, kĩna chairman, treasurer, yani kĩna signatory arĩ atatũ. Arĩa nĩo macainaga mbegũ iria cigũkorwo cigĩũka. Nĩgetha cigũkinyĩrĩra mũrĩmi, hena technical assistant wa kambuni the TA ũcio ũrĩa twandĩkĩirwo nĩwe. Rĩu ũcio nĩwe ũkũmenya kiwango kĩrĩa ũkũhanda na mbegũ ĩrĩa kiwango kĩrĩa ũkũhanda nĩwe ũgũkwĩra nĩ ĩrĩkũ. Gwakinya nĩ kũhanda rĩ, mũciri tũkũhanda atĩa mĩciri ĩno na spacing yayo tũgũkorwo tũgĩ space na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ twarĩkirie ũhoro wa gwĩkĩra thumu. Rĩu watuĩka nĩ kũhanda ũrahanda ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ti ta rĩu thutha ici mbura ĩraura nĩ tũhandaga, no hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mbura ĩ, tũkaga na bataraitha. DAP tũgoka tũgekĩra njaruba-inĩ iria, ũgacoka ũgaitwo maĩ, ũkarara tukũ ũcio wothe gũkĩnyua maĩ. Mũthenya ũngĩ ũraroka ĩ, nĩguo atumia magũka na magũka na tũbanga twao. Rĩu nĩ makũheo spacing, nĩ makuonerwo spacing ya mĩciri ĩrĩa nĩ kiwango kĩrĩkũ, tondũ ningĩ ndũngĩkĩmĩhanda to gĩthĩ. Rĩrĩa warĩkia gũikia nĩ moka na karuhiũ kao nĩ marĩkia kũhanda, he ndawa cihũragwo kũgirĩrĩria mbegũ kĩndũ kĩngĩrĩa mbegũ ĩrĩa rĩrĩa ĩkũrĩa tĩri-inĩ? Nĩ tũhũraga ndawa, no ndawa tũhũraga mĩciri ĩgũka kũmera thikũ ya 8, nĩguo tũhũraga ndawa ĩgoka ĩka-drenchwo. Hĩndĩ ĩyo kamũciri karĩa nĩgekũnjĩte nĩ kũrũga karenda kũrũga, ũgoka ũdrenchete mĩciri ĩrĩa yaku na ĩgatukanio na ndawa ya barafu, ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo. Kumania na hau rĩu after 1 week nĩguo ndawa spray ya kerĩ, mĩciri spray o inya peke yake. Thubukia nĩ kũĩkaine na ũhoro wĩgiĩ heho na kũndũ gĩgwĩtwo mbaa, ta tũtarĩrie mũhũta atĩa kũrũa na mbaa. Ndagũtarĩria kĩrĩa Frigo-Chemical tiarĩ nĩ twandĩkire staffs, na staffs no nginya oke gwaku pa wiki, okaga thabarĩ 2, no nginya athi kwa mũrĩmi. Ũcio nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya ihinda rĩrĩ nĩ wagĩrĩire kũhũra ndawa mĩciri yaku ũrĩa ĩrathiĩ, koguo ũcio nĩwe ũkũheaga mawaitha mothe. Tũtikoragwo na ihinda rĩritũ. Na rĩrĩa mwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkĩhũra ndawa icio ũragweta rĩ, nĩ inyuĩ mũkwĩgũrĩra kana o kambuni ĩno nĩyo ĩgũka ĩmũnengere ndawa nĩgetha mũkĩhũre? Ti kambuni ĩtũheaga, nĩ group ĩgũraga yo yenyewe. Thĩinĩ wa mĩciri ĩno ta rĩu tha ithuĩ center ĩno itũ ĩtagwo Kiambogo, ĩna certificate ya global, nĩ ũkaga gwĩkwo audit ya mĩhũthĩrĩre ya ndawa, koguo nĩ tũrĩ certificate. Koguo thĩinĩ wa Kiambogo tũtirĩ mũrĩmi ũkoragwo na ndawa ciake eigĩire, koguo ndawa cigũragwo ci hamwe ĩna chemical store. Chemical store ĩno rĩho rĩu ũkaga ũkaheo ndawa nĩ the TA, nĩwe ũkũnengeraga ndawa tondũ nĩ ũramenya kiwango kĩrĩa ũrenda kũhũra na nĩ ndawa ĩrĩkũ. Nĩ ndĩacokeria ngatho andũ arĩa makorwo manyitĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na arĩa makorwo magĩteithĩrĩria arĩmi, nĩo twĩtaga agronomist, na arĩa makorwo maumĩte thĩinĩ wa agrovet ngũrani. To mũthĩ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ agrovet ya kũndũ gũgwĩtwo Grebe. Ta tũtarĩrie hihi mũkoretwo magĩteithania atĩa na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũikarire thĩ na agrovet ĩmwe ĩgwĩtwo Grebe na tukionana na mũruti ũmwe wa wĩra wĩtagwo Monica. Na Monica hĩndĩ ndathire kuo nĩ ndathire ngĩaria nake tondũ niĩ nĩ chairman wa Kiambogo Center. Nĩ ndatũmirwo nĩ kamĩtĩ ĩyo yenyewe, ngĩthiĩ ngĩikara na Monica ngĩmũhe spray program itũ, akĩmĩona, ngĩmwĩra ndawa iria tũkoretwo twĩtĩkĩrĩtio nĩ ici na ici na ici na ici na ici, na spray ciacio nĩ ciĩbangĩte first spray, second, third, tũgĩgĩtaranĩria na tũgĩkĩranĩra na mkataba ũrĩa twagĩkĩranĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ndawa. Koguo na mĩhutĩre ya ndawa ndĩkoragwo ĩna hinya, no thimũ hũraga ona ndĩtindaga ngĩthiĩ kũndũ kũrĩa, ngamwĩra twĩ spray akaigana ona na tũrenda ndawa cigana ona na tũrenda ici, na ndawa ĩgacoka ĩgatũkinyĩra o center-inĩ gwitũ. He tũrũgi na tũtambi tũrĩa tũkoragwo tũkĩgomera mũmera rĩrĩa ũrakorwo ũgĩkũra? Mũciri nĩ wendete mũno kũrorwo, na nĩkĩo ũrona kambuni ĩragaramika ĩgatwandĩkĩra staffs akũhota gũgũteithĩrĩria, tondũ tũtambi nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Kwĩ aphids, ciho njirũ, kwĩ white fly, tũ nĩ tũtũgiaga mũno, na gwĩ kanyamũ kangĩ koru mũno getagwo thrips. Kau nĩko koru mũno tondũ ona mĩciri no mĩtungate wega na ĩkũre wega na ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega, no thrips hĩndĩ ĩraruta kĩro ĩrĩ mĩkũnjĩro hau. Thrip ĩno tũkũmĩrũa atĩa nayo nĩgetha tũmĩeherie mũgũnda? Nĩ ĩrĩ ndawa, na ndawa ĩrĩa ĩhũragwo ĩ ya thrips tũhũraga third spray. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoragwo tũkigĩrĩrĩria ningĩ rust, nĩ koragwo na rust nĩgetha tũkirĩrĩrie rust, tũkahũthĩra ndawa ĩtagwo score.
koguo citukanagia hau na hindi ono gucoka no ikire gaboria kwĩ ũgwati ũngĩ kana mathĩna mangĩ makorwo makĩgomera mũciri rĩrĩa ũrakorwo ũgĩkũra tiga o mau warĩkia gũkorwo ũkĩgweta? Kĩrĩa kĩmĩgiaga mũno nĩ thrips na rust. Indo icio igĩrĩ ũngĩhota gũcitoria wĩ biacara-inĩ. Koguo nĩ ta kuga mũtikoragwo mũgĩthi gwetha atĩ o mũndũ rĩu o mũrĩmi eciria ciakwa nĩ cianjia kũrwara agĩre ndawa yake okehũrĩre. We wĩ ta chairman nĩ ũtigagĩrĩra Monica nĩ aria na inyuĩ na nĩ amũrehera ndawa ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo kĩmĩtikũrĩ. Nĩguo. Tondũ wa ndawa ĩno tũngĩmĩhũthĩra ũru mũrĩmi witũ ũmwe tondũ mĩciri ĩno hĩndĩ tũramĩendia tũmĩendagia twĩ hamwe thoko ĩmwe na hĩndĩ ĩkuma ĩthiaga ĩya gĩkundi. Koguo mũndũ angĩthia hũthĩre ndawa ĩrĩa ĩtarĩ yo mĩciri ĩrĩa rĩngĩ tũgũtuaga almost 15 tons ĩngĩthi rejectwo nĩ ũndũ wa ndawa ithuothe nĩ twathiĩ hathara. Koguo nĩguo twokire hamwe nĩgetha na tũkĩona ũrĩa tũkũhota kũgũra ndawa citũ hamwe nĩgetha tũhote gũkũria mĩciri itũ. Nĩ tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria reke tũkorwo tũkĩenjenjera maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mĩciri.